ceceni ya Inooro TV. Yes, good morning Kamau. Morning Joroge, utina ururo shine. Na mwirori wito good morning o haria hothe uri. Tugacokeria Ngai ngatho kwina mbura, kwina twi muoyo ndi turahihia. Tukamwira ni wega. Aria me thibitari tukera Ngai amahonie na guoko gwake kuritha. Na aria makiritigitwo ni andu ao tugakimera pole sana tondu kuri andu iku ici tirirathire cia murimu uyu wa COVID-19 ciongererekete muno. Na ni urakora andu ingi muno makigirikare mena thina mataramenya kuria mekoroka ni undu wa kwaga wira ni undu wa mahingo ya thirikari. Tukamera no gugukia muthenya onge mwegega gukira omothe atiriri kai gutari kurake nginya studio ndona kuri ona mairia ndona kuri ona mairia gwe chonjo ni ndaro ndona gwe chonjo yes acenenie ne ngubatara mewani gatheti iria ci metha-ini ri ni gatheti igiri Daily Nation na The Standard no muthe ni muthenya wa gatatu kana Wednesday Jumatano mweri 21 mweri wa 2021 good Chirario maundu motongoria na maundu moteti na maundu ma bururi. Gatheti ya Daily Nation ekoiga atia Njoroge. Gatheti ya Daily Nation irauga atiriri ati Uhuru ni iketie ruta rukona-ini ya UDA kana ya UDA riu kiama kia Jubilee kiandikire marua muthenya wa ira neguo gikienda kwa mukanwo na kiama kiria tene getagwo PDR getagwo PDR getagwo PDR kiracoka kiretwo UDA gugatuika ati nikio kiacokire gigithondeka kana gigithugunda weru gigituika UDA makaiga atiriri makiaria ri kana makiandikanira ngwataniro ya kiutetire matiandikanire undu ati kiama giki nigikeruhia na gituike undu ungi mweru na kiama giki kirokire kiretwo UDA ri nikiragarara mitaratara iria kiama kia UDA kiama kia Jubilee kiiguanire na PDR riu nikio marakiugire atiriri mundu wothe wa UDA ri ni akuingatwo kiama-ini kia Jubilee kana mundu thero nekai kuruhana na UDA ehere Jubilee no ndagutunyukirio giti giake kia ubunge kana giti giake gia gutungatira muingi yes haya hau kianda au kiari horo wa muingi kuratuka riu he ikundi cianjitie gucokanirira ni tondu wa ithurano kana riri tukwiriria ithurano cia mwaka wa 2022 ungiuka Nairobi ri Nairobi nikuo uteti wa Kenya uhiuhagira muno Nairobi kuna ikundi cire kuo nginya Nairobi gatagati gwe ikundi cie kuria Kibira Isiri Kayore Mwiki Kahawa West Makadara na Kawangware ugethie Mombasa taguo ni tugucitariria ikundi ciothe iria kuratuika ciamukiraga mbeca kana hiago mbeca ni ateti na andu a biashara niki nigetha magitire mundu ucio kana nigetha mundu ucio oneke riu etigirwo riria gukana nyana keicio na ndana ciona goons hired goons mundu agokana magoons make akona mucemanio kugeria guthukia micemani ya andu ndanona mundu mwathiete ndiko mugwetaritwo na magoons make mucemanio wa mundu munene muno kugeria kuthukia nigetha endie guoya no neketa ria wina nyana keicio koneka riu wewe mutongoria mutugo cio akora tondu githurano ni gikwiririe ni kiama kaukite ri ikundi ici na koneka githurano kiama konge gakoro kino ucindani munene it will be hotly contested ikuratika ikundi icio ni cijitie kwithugunda kwiyumba iria cianinitwo ni micukiri nironeka ni icokete na riu thirikari ni yajitie gubanga atiriri ikaiga kuna ni tuona ni gukorwo gwikuhiu muno na kuna ni kukuroneka gwikuhiu muno ni Nairobi na Nairobi Mombasa na nitugitariria nginya ni Mombasa ha na ikundi icio iria itatia na undu ucio gakorwo gatheti akiuga uri ta nightmare ni kiani utuko kuri honge cia ugitiri in office illegally not me not you ni aya ni kwendu maingirite office kana igoti nene niyo high court niyo high court niratuire cira uronekana gukorwo na repercussions na kugatiriri cabinet secretaries kana ma minister aria maratungata rita ria keri ni ko mathirito magicoka magikwata rita ria keri ni magirire guvetwo upia taruka mugikorwo wi minister umuthi ucoke gwiko mogaruruku
gweko reshuffle ugiheo cabinet ministry ngiri wagiriye kuvetwo upya kuringana na watho wa bururi tariu ri president Uhuru Kenyatta twamuthura 2013 ri tugicoka twamuthura ringi 2017 ri riri twamuthura 2013 kwi andu aria aheire wira makoro ministers ake kana thirikari yake na magiko vetting acoka wabici 2017 ri andu acio matiavetirwo ringi tondu ni mavetetwo 2013 uguo mathiro na mbere na ukorwo mari mawaziri riu igoti rauga mari mahitia ni kuna watho mari mavetwo o ringi nigetha riu makingira tamu yake ria president Uhuru Kenyatta turaria uhoro wa anana ni mekiritwo haha ni ndirona mundu gwitwo Matiangi Fred Matiangi ndiye kimwona haha uyu getagwo Macharia etagwo James Macharia niwe wa Muranga na ngucia korogwe wa riri wa miako no wa farafara inde tio ria giciria ni miako tukanite uguo infrastructure wa mwigwa kiaria gikuyu haya ucio ngene Mucheru Eugene wa Malwa na Keter ngucia no energy no amandu mathitima haya acio haya na acio angi acio ni aria matavetirwo ria keri ruko kuringana na watho kana kuringana na gatiba ri me ofisi na njira etagiriire magiro moime haya ni miako transport na infrastructure James Macharia ni mumufiraga haya CAS aya genea ndiona Ababu na Mwamba ni ndirona riri kiritoria kiurire etagwo riri uyu etagwo Wavinya Ndeti Wavinya Ndeti ni ritwa rikuraga na ningenda mudagaki Wavinya Ndeti haya uyu ni Osiani agodira hitia ni Osiani no uyu arathuri gorori atakoragia student kuri university na of course Shebesh na of course Wabui wa Shebesh rukurachika maira maore no gwati ni amwei aya ni amosam ogeithie na haria kiria zaki mandikitwo herwo all CAS yes all of them no matikajehererie ndagitari Mwangangi ucio agituhete uhoro muno wa covid ruko agitika maundu macio meko ni igoti rikagatirika mau wira wa igoti ra munene ni wa ku interpret watho neguo tariweka kaundu ri mundu no athi igoti ni ngwenda guthererio kana uguo kurekirwo ni wega igoti rio riheanaga mwerekera wa gatiba haya ndeto icio ingi cia gatheti-inĩ ici ni uhoro wigi njanjo ino twathecirwo ya astrazeneca nikiyeka nayo astrazeneca ati atumia ri mathecwo njanjo ino ri aingi aria mathecetwo ri kahinda kao gakinya ri kamweri ri no he uria gagitagwo ri ati ni maundu maritu maroima kana maroneka gakongereka kana gakanyiha kurituha heavy aingi kana anini kana ni gicunje kiigana atia aingi yao heavy menses he undu mara cietwo cietwo atia cramps cramps makumburu makumburu marito makirete moshuru nitugutariria nida kunyita ni tugutariria wega ni riri ni dagitari dagitari ni gututariria nero wanyoshoro wina makumburu ona takinywekaga ndonginyuika ndatandira kora ndonginyuika ona hanini tatwire twina umuthi ithaa ria thaa igiriri ndina Jane Kiruthi na mundu gwitwo Wanega wa Kiarie Jane Kiruthi na Wanega wa Kiarie ri meguka twariria uhoro wa ndugu cia andu ethi na mathina maria maraimirira kuo na mawega maria maraima kwi ndugu cia andu ethi hindi umenye thaici ri anake itu na airĩtu itu ni mararikirie form 4 me mucii ni ugwati uri kungikorwo wa gutuma ndugu haya ningi ndugu iria ingi iratumwo ni andu agima cikarikiriria na njoragano ni ate twagire kumenya utanatuma ndugu na mundu na ni maundu mariku tagirire gwika na red flags koguo tugukorwo na mutarani ugwitwo Jane Kiruthi na mutarani ugwitwo Wanega wa Kiarie ithaa ria thaa igiri mugututwara kiria ri mutanaria cia love ithaa ria thaa igiri na ni tuko tukiaria siasa no horo wa BBI ni ratanywo kiumia giki
riboti yayo na tukorwo na aria magitongoragia maundu ma BBI Mheshimiwa Dennis Waweru no uguka nigetha atuhe uhoro na twari nginya uhoro wa urumwe wa ruriri muthenya wa ira turari na Mheshimiwa Gachagua ni wa murengo ria gikoragwo kana tiguo niguo umuthi naguo twi mwena ungi na nie ni ngwenda kuga atiriri Njoroge wa Githĩnji ati ciuria iria turagia guku studio nie hakwa ona ni nyonaga ciumaga macini-ini ino ya SMS ciukaga ha nie kiuria kiria kiumaga kuri nie no kimwe tu gia kwira mugeni we mwega anjira ndi mwega ngoka angeja ndire mwega ni gukimuria niki utari mwega otherwise ciuria icio ngicio the ciumaga kwi mwiroreri uguo mwiroreri ni wa bata muno thini wa tabarire eno tondu niwo twiraga uria tukuria na tukoria kana tiguo niguo hau cirete wega muno thiko ici mwiroreri ri kana viewer kana na shabiki ni andu mena bata muno na kwina senior editors Aro Media Services merito mathie dis kwa DCI Kiamburu ndi umuthi ndio arogano ria rwa mishinga eni guns galore our bosses merito mathie no merito atiriri matigo forceful kuga sources ni tarunona kama ungikarogano rwa investigative nduge forceful ni thirikari kuga no ucio kana no rako kana rako heirie ohoro no rume guthigotariria voluntary Wadato alikia ri I want to accompany them in solidarity yes atake chokeria tukorora mahoro maitu maithariri Ndio kama noneka hidaga guthomera mohoro maitu na njira nguhi ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji igoti inene ni rirutite ati minister 10 mari ofici-ini mugaru na watho itwa riri riria rikereirio ni mucithania wa igoti inene Anthony Mrima riugite ati minister aria mahirwo wira itena ria mbere ria thirikari ya Uhuru Kenyatta na makieruhirio kandarathi ciao athurwo rita ria keri magirirwo ni guthurimo ringi ni bunge iguru ria uguo igoti riri ni riugite ati CS othe me ofici-ini mugaru na watho tondu mawira mao magirirwo ni kwanirirwo mutaratara-ini wa uheani wa mawira maya na okorwo uri na waragania Itua ria mucirithania Anthony Mrima rieruhitie ndũgamo ya ruhonge rwa igoti na rwa wathani thutha wa kuga CS aria othe macokirie wira President Uhuru Kenyatta ahotana itena riake ria keri wathani-ini mwaka wa 2017 magarirwo ni guthurimwo ringi mbere ya macokete wa ofici-ini. Those are the people. Maminista aya ni hamwe na Fred Matiang'i wa ũgitĩri, Rachel Omamo wa ũgitĩri wa mĩhaka, Cecily Kariuki wa maĩ, Amina Mohamed wa mathako, Najib Balala wa ũgendi, Joe Mucheru wa ũkinyanĩria, James Macharia wa ũkui, Eugene Wamalwa wa thirikari cia matũra na Eden Mohamed wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Itua-inĩ rĩrĩ mucirithania Mrima no ugite ati wamũrani wa iturwa cia CAS ni mũgarano watho tondu ndwathingatire mawoni ma mũingĩ na imenyithia cia kũria aria marenda mawĩra maya matume mahoya mao itianĩrĩirwo. Na gukorwo ati uria maheirwo mawira maya ni mubango rigiceirio ni nduma aria maikarire ite ici mararia mushara matagarire gukorwo magaikia muhuko. Kifoko kia Mrima no gitwarirwo andiki akaru ministry-ini itiganite. Itua-ini riake augite ati mwandiki mukaru oro wothe utambatĩrĩtio ngathĩ-inĩ ni commission ya motungata ma thirikari PSC agathurimwo ni bunge akahitukio kana akamũrwo kuhitukira mutaratara wa gutuma ihoya ria gwetha wira ari ofici-ini mugaru na watho and repair the affected infrastructure. Ona kuri uguo President Uhuru Kenyatta uri bũrũri-inĩ wa Congo ahetwo ihomoka ria kwa guthingatithia itua rĩrĩ kahinda-inĩ gaka tondu bũrũri ũrang'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19 na nĩ ũndũ ũngĩthingithia ũtongoria wa bũrũri. Nega muno mundu gwitwo Muriuki wa Mucoki kiama kia Jubilee ni kininete thiriti yakio ya kiuteti na kiama gia PDR kiria giacorire kana giacokire gucenjio ritwa na gigitwo UDA na nikio munini wa president na athiriti yake makoretwo makiegemia mwihoko wa gukahuranira iturwa stiganite githurani-ini twerekeire maroi-ini makuni na athiriti ino kiama kia Jubilee kiugite ati mihango ya ica ikuhi ya UDA irona ati kiama giki ni gicenjetie meciria makio undu matangitwarana ringi. Uhoro turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Waweru wa Nyambura.
Tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa kiumia, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee David Mũrathe oigire atĩ gĩkĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kiumia kĩa ndigano gatagatĩ ka Jubilee na kĩama kĩrĩa gĩtuĩkĩte rĩũrĩro rĩa mũnini wa president na thiriti yake kĩa UDA, na rĩu ũrathi wa Mũrathe nĩ ũhingĩte. PDR ĩno nĩyo yathire ĩkĩgũrwo nĩ andũ makĩmĩcenjia rĩtwa, na mamĩcenjia rĩtwa magĩcenjia officials. Andũ rĩu tũtarĩ na the same political ideology na the same political philosophy. Wiki ĩno ĩroka twathiĩ divorce. Kanjũ ya wathani kĩama-inĩ kĩa Jubilee itabanĩtie mũcemanio wa mwanya wa gũthũrima thiriti yakĩo na kĩama gĩa PDR kĩrĩa gĩacokire gwĩtwo UDA. Thiriti ĩno yoigĩte atĩ mathagu ma kĩama gĩkĩ matigũtheremio makĩria ma kaunti cia West Pokot, Garissa, Mandera, Wajir na Isiolo, na gĩtiagĩrĩire gũthima na icoka na Jubilee makĩria kaunti-inĩ iria ingĩ. Kanjũ ya wathani kĩama-inĩ kĩa Jubilee yugĩte atĩ kĩama kĩa UDA na wathani wakĩo nĩ kĩagararĩte ũiguithanio wa kĩambĩrĩria na Jubilee na ĩkarũgamia thitango ithatũ cia gũkũya rwĩmbo rwa reke tumanwo. Thitango ya mbere nĩ atĩ atongoria arĩa Jubilee yekĩranĩire kĩrore nao othe nĩ macenjetio na arĩa meho matiratambũra ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Thitango ya kerĩ nĩ gũkorwo atĩ UDA ĩrathima na icoka na kĩama kĩa Jubilee ithurano-inĩ nini o rĩrĩ ciama ici ciagĩrĩire gũkorwo cikĩina rwĩmbo rũmwe, na ya mũico nĩ atĩ atongoria a UDA marerwo nĩ manyũrũrĩtie Jubilee ũndũ nginya amwe mararuma na kĩng'ang'a-inĩ. I still hope that maybe something will happen and we can salvage Jubilee and put it in a place where it can have the original vision. But in the event that that does not work out, I mean, my friend, we have to have a plan B. Andũ acio kĩama kĩu maraiga atĩ nĩ sister wa Jubilee, no mararũgamia gũthiĩ kũbinga Jubilee. Tarĩu he gatĩ mararĩire London Ward na Ikuru, maracelebrate ta marĩa gĩtĩ kĩa president, okay? Na gũtirĩ kũndũ Jubilee ĩrũgamĩtie matarũgamĩtie. Kũringana na marũa marĩa kĩama kĩa Jubilee gĩtũmĩire mwandĩkithia wa ciama cia ũteti arĩa mathamĩire UDA matigũcehũrĩrwo iturwa ciao, no kũringana na ũrathi wa Mũrathe thutha wa gũtinio gwa thiriti ĩno, ikinya rĩu rĩngĩ rĩgũkorwo rĩrĩ kũhiũrĩria mũcarica andũ arĩa othe mathamĩirie wĩhokeku wao kũrĩ kĩama kĩngĩ makĩinagĩra mũnini wa president rwĩmbo rwa kumio mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka twerekeire. Mũrathe augire atĩ atongoria ciothe megũcokithio irebe-inĩ nĩguo mahũranĩre iturwa ciao na tigiti wa ciama iria mecagũrĩire. Nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere kwendia kũpromote ideology cia kĩama kĩu acoke gĩthurano. Okorwo nĩ arũme piũ nĩ mathiĩ UDA macoke gĩthurano kwĩ mũingĩ, tondũ nĩguo gatiba ya Kenya yugĩte. Mwandĩkithia wa ciama cia ũteti nĩ amũkĩrĩte marũa maitua rĩa kamĩtĩ ya wathani kĩama-inĩ kĩa Jubilee marĩa rĩtwo amakinyanĩrie orĩo, tondũ matingĩhota gũtirithania hamwe rĩngĩ na UDA makĩria nĩ ũndũ wa mĩhĩnga ya watho na mĩrũgamo ĩtiganĩte ya ũteti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Na nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti yaku. Wakiri Fred Gatia augĩte atĩ wĩra ũrĩa arutire wa kũrũgamĩrĩra President Uhuru Kenyatta cira-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2013 na 2017 ndwamũteithĩrĩirie gũthondeka ndũgũ na President, ũndũ ĩngĩtũma matua make makaya kũingĩrĩrwo nĩ thirikari. Gatia ũrĩa ũrakinyĩte mbere ya commission ya motungata ma igoti agĩetha gĩturwa kĩa mũcirithania mũnene augĩte nĩ harĩirie kũrehe mogarũrũku marĩa magũtheria rĩtwa rĩa igoti maitho-inĩ ma mũingĩ, ona thengia wake gũkorwo atarĩ atungata ta mũcirithania. Gathani wa Jehia no rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Agikinya mbere ya commission ya motungata ma igoti, wakiri Fred Gatia akũranĩtwo nĩ aingĩ kumana na itemi rĩake cira-inĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2013 na 2017.
na uyu niguo twikite muhinga wake munene akigeria gwetetera uri ihinda riu arutithanirie wira na president ritacungiriirie guthondekwo kwa ndugu ingituma arete mucirithania munene atue matua kiumbe atekuingirirwo ni thirikari. Many people I interact with see me as Ngatia the lawyer, not Ngatia the person who did the 2013-2017 petition. In between, I've acted for National Assembly, I've acted for so many other people. Ngatia ningi no agite na kifaru agicokia kiuria kia wagiriru wake gituruini kia mutongoria wa ruhonge rwa igoti ona thengia wake gukorwo atatungatite ta mucirithania miaka-ini yake ya wira ruhonge-ini ruru. I do believe, Professor, that I have that eye, a practitioner's eye, that can be able to see the real weaknesses and the perceived weaknesses and come up with a transformation agenda slightly advanced from access to justice. Angikorwo kuri urata athondekire na aria mari wathani-ini ihinda-ini riri, Ngatia augite angiuhuthira kwagirithia mirutire ya wira gatagati ka honge ciothe cia thirikari niguo gutungatira muingi na ukinyaniru. Are you willing to tell the president, before you swear me, I would like you to swear the 41 judges? That's a sacrifice you're willing to make as a prospective Chief Justice? I do not see it befitting to say you must do this before you do this. But I think in the order of priority is to prioritize both events. To say that, please, as you appoint me the captain, you disable me by not having the hands on deck. That way I think would be more efficient and more effective than going with conditions precedent, as we call them in our court, conditions precedent. Ari mbere ya komishoni ino, Ngatia ni eteteire na mamwe ma macira maria anahotana na magateithiriria gucenjia miturire ya andu na arehoka angiheo giturwa kia mucirithania munene ni ekuhota kugarura uria Kenya makinyagirwo ni kihoto. I would wish to see a criminal case started and within 6 months there is a determination. I would not want to be the Chief Justice of criminal cases staying for so long that witnesses disappear and acquittals are because of the delay in the justice system. Na niguo kurwa na ungumania ruhonge-ini rwa igoti, Ngatia augite na mibango ya gutigirira gutire mbeca baribari iria icenjanagia moko magoti-ini kuona kiu nikio kihumo gia thina uria urumitie mirikuo. Let's have more faith in technology. It's much easier for you to pay through an M-Pesa. I'll also tell them that there's this perceived rot in the judiciary, your file is missing. We are going to work together to have a digital filing system, the e-filing system. Na guku komishoni ya motungata ma igoti igitigara na andu atatu wa kuhunga mahuri aria mekinyitie mbere ya komishoni ino mamihoete irore uhoti wa mundu wa kuruta wira wa mucirithania munene no ndekathutukanie kuringana na wira uria mundu anaruta na hau kabere. Ngiribotera Inooro TV de kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Gathoni Wanjihia. Nega muno Gathoni Wanjihia ni undu wa riboti yo yaku na twambe tuikire tugicokeria ningo kumenyithia ciegie uria murimu wa COVID-19 urathi na mbere na kwambatira na makiria kuria matura-ini na Kenya mukerwo muthi na mbere na kwimenyerera no ni thutha wa kahinda gatari kuraya twacokereria. Manya ni ndo aguthi na mbere gwikarana na thini wa mohoro maitu ma na njira guhima ithaa ria thinacara o ria muigana wa arwaru a COVID-19 urathi na mbere murimu no ambiririe kuonekana ugitamba na njira nene matura-ini na rimu ingi ni urathingatithio utie mawatho mothe ma kwigita unu thu arwaru angi magana 629 kuonekana murimu uyu hiriria mathaa 24 na riu muigana wa arwaru othe bururi-ini ukinyite 150 oro turaheo ni Ngige wa Nyamu.
Ũritũ ũrĩa ũrang'ethera thirikari cia matũra harĩ bara ya COVID-19 ĩrĩa ĩkinyĩte gĩkĩro gĩa gũtamba gatagatĩ ka mũingĩ matũra-inĩ ũratenderio nĩ mũingĩ ũrĩa ũrahũthĩrĩria mawatho marĩa wathĩrĩirwo ma kwĩgita ta ma gwĩthamba moko, gwĩkĩra mask na kũraihanĩrĩria. Mũcemanio wa kanjũ ya magavana ũrĩa ũhanĩkĩte nenda-inĩ wagi wa kĩgĩna gũkinyanĩria mamwe ma maũndũ marĩa kaunti ciathĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ta kwararamia thibitarĩ cia kwamũkĩra arwaru, kuongerera macini cia kũheana rĩera kũrĩ arwaru, ũndũ ũmwe na kuongerera wodi cia kũigwo arwaru keheri-inĩ nĩguo mũhĩnga mũnene bara-inĩ ĩno. Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya aratitirithia mũingĩ wĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra mawatho tondũ kaunti itirĩ na ũhoti wa kũramata arwaru angĩ. Gĩcigo-inĩ gĩa Sagana, kaunti ya Kirinyaga, mũingĩ ũgĩtĩkanĩria atĩ nĩ ihinda rĩa kahĩndĩ mĩrũka na nĩkinyagia mawatho mothe matĩo, kwaga ũguo makendekithia makinya marũmarũmu matacũkĩrio gĩcigo gĩkĩ, magĩkĩra mũkonde atĩ matiagĩte kũigwo ũrũrũ wa mũrimũ ũyũ matũra-inĩ mao. Kũbingwo no rĩu ũramenya kũngĩbingwo methiĩra nĩ gwikara ũru mũno tondũ Sagana nĩ ta connectaga Kirinyaga. Wangwa thirikari nĩrona nĩyo ĩna data aigwa nĩ kuga nĩ Sagana iuge nĩ Sagana. Andũ nĩ marũmĩrĩra watho mekĩre maski na nĩgetha maũndũ makorwo magĩkĩthi wega. Atonekane tũtegitĩra ino tũkũbinge koguo mbere ya kĩrima Kenyaga twambe twĩgitĩre. Nĩ bingi obo bingĩte bare Blue Post. No gugu tutikabingirwe. Kaunti-inĩ ya Murang'a na Laikipia no imwe cia kaunti iria mũrimũ ũyũ ũkoretwo ũgĩtamba na njĩra nene na namba nene ya ikuũ ĩkandĩkithio. Marũrũ maya matirĩ maratiga kũiguĩkana guothe bũrũri-inĩ, arwaru erũ 629 makĩandĩkithio kuma kũrĩ ithimi 5,000 na 832 rĩrĩ na andũ 18 matoretio nĩ mũrimũ na gũkinyĩria ikuũ ciothe bũrũri-inĩ 2,519. Mũingĩ no ũrathiĩ na mbere kũhĩmbĩria njanjo ya astrazeneca ĩrĩa ĩraheanwo andũ 721,509 arĩo mathecetwo gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Nĩ wega mũno Ngigĩ wa Nyamũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kana nĩ riboti yaku nĩyo ĩgũtũtirĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩna no ũrĩa mathaa mathiĩte mwĩroreri. Reke njĩtĩkĩria njuge nĩ ngũthoma ndũmĩrĩri ici cianyu thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Twambe tũikirie nĩgetha tũrore ngathĩti na thutha wa ngathĩti ũrĩa tũmĩte ndũmĩrĩri yaku lazima nikutambue no nĩ twa thutha wa gũikĩria hanini. Ngotigĩrĩra kingi ũyũ ndarĩ hĩndĩ akaina. No nginya ndigĩrĩre atĩ nĩ ndamũthũkĩria rĩtwa. Ndingĩtĩkĩra mwana wakwa igĩrĩrwo maũndũ. Ndingĩtĩkĩra ona hanini. Ndĩ muoyo. Ndakwĩra ndingĩtĩkĩra. Cukuru nĩ ũthomaga. Mbia ciakwa ndĩrarĩha ciake kũu. Ndĩrarĩha ũgathiĩ gũtinda kũu no mayo na makobia rĩu wĩkĩra gororetie na thutha. Wewe nĩ nginya rĩu gĩtĩkĩra kũnyenda. Niĩ nĩ ndĩramaka. Ona niĩ ndĩraigua ndĩ mũmaku. Ĩyo nĩ bomu. Bragia nĩ mumbĩkire kĩhiũ kĩna ũgwati mũnene. Nyũmba ĩno yothe no gũitĩka ĩgũitĩka. Ĩ hihi nĩ ekwĩhũranĩra. Mũbango wakwa ndũngĩthũka. Wĩonere kumkum bagi ya mbere ya andũ othe thĩinĩ wa Viusasa. Viusasa nĩ yaku rĩu. Good morning, reke turore maria makiri ngathĩti-inĩ na nĩ kaida kũmũramũra ngathĩti mwĩroreri na ngathĩti twĩna cio cierĩ ya Standard na ya Daily Nation. Ũkwenda twanjie na rĩkũ kama? Reke twanjie ĩno ĩ metha-inĩ ĩno ĩ igũrũ ĩretwo The Standard na ngathĩti ĩno njerũ yanjirie kwandĩkwo 1902. 1902 since 1902. Ũguo nĩ kuga mena experience ya mĩaka 100
ria twendi uguo mandikaga ngathĩti na ngathĩti yao ya ũmũthĩ marauga atĩrĩrĩ atĩ kwĩ andũ me wabici mũgarũ na watho na nĩ igoti inene rĩranĩrĩire rĩrauga atĩrĩrĩ kwĩna ma ministers na ma CAS nĩ ta wanini ya ministers marĩ wabici thirikari-inĩ ya Uhuru mũgarũ na watho tondũ rĩrĩ nĩ mabatie mathũrimwo kana mathuthurio rĩa kerĩ aria marĩ wabici mbere mata twacokia president Uhuru 2017 iyo ni ya cabinet secretary aya CAS to nĩ wĩra wa mũingĩ wa thirikari rĩ nĩ kwagire kwanĩrĩrwo atĩ twĩna position ĩno yanĩrĩrwo rĩ andũ merwo maikie mawoni mao andũ mambe meke atĩ gwĩtagwo atĩa public participation nĩ andũ maheane woni wao andũ macoke ma apply twĩna position ĩno kama kuna gũkũ nĩ gwa thirikari twĩna position ya CAS kana mũnini wa minister na turenda qualification ici andũ maikie mesita kwatia applications nĩgũcoke andũ acio maikia rĩ mũingĩ ũrio ng'ania rĩ nĩ mũmũ hana atĩa ta nĩ tũthiĩ page 10 tũigue marĩtwa mao mane aya me wabici mũgarũ na watho page 10 okay good page 10 nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ andũ megwĩtwo Katiba Institute nĩo marathiĩte igoti-inĩ kũria ciũria cia legality of the possession of CASs kiwatho ri iturwa ici cia CAS ri ni ciagirĩire ni irakũranwo kiwatho ni iretĩkĩrĩka kiwatho no tũkerwo atĩ president Uhuru Kenyatta atanahe andũ acio iturwa ri ni oririe motaro kuma kũrĩ ũrĩa warĩ chairman wa Public Service Commission Professor Margaret Kobia ũrĩa ũmũthĩ niwe minister wa Public Service and Agenda some of the beneficiaries of the now unconstitutional office ati amwale magunekire nuiretwo now unconstitutional yani kendo rugita etikirite negative ya bururi aria magunekire na iturwa icio ni tau CAS nigetha coka kwa ministers tathoma tondu ngoro yakwa ndaigua yarituha hena CAS wa ugima wa mweri witagwo Dr. Mercy Mwangangi speaker wa tene wa county ya Nairobi gwitwo Beatrice Elachi hena David Osianyi ucio ndamunangaga guku muno yuka ni muthathauri wa maundu ma kiuteti Eric Simiyu Simon Kachapin uyu ari governor wa Pokot West Pokot haya Zach Kenothia ali muthathauri wa maundu ma uteti guku tafari-inĩ ya kimuri muno na guku Inoro haya Jackson Musioka Jafeth Micheni Zakari Ayeko na Nur Hassan acio genea others are former MPs Patrick Ntutu ni wako Ole Ntutu ni wana Ole Ntutu ino ni family na muno kwa kule Naroko Rachel Shebesh former woman rep wa Nairobi County mundu mwega take okay Rachel Abu Shebesh haya Gideon Mungaro ari MP kuria Kilifi haya Alex Mwiru uyu ni wakuma kuria Meru adikito Alex Mwiru haya Lina Chebi Kilimo nogarikia ta Lina Chebi Kilimo no uyu ni muhurani muno wa horo wa FGM haya hena mundu to Ken Obura mundu geretwo former governor Hussein Dado na Winnie Gushu riu ri ma ministers now aria mabatie kurio ciuria rita ringĩ tondu ni twagicokia president Uhuru Kenyatta ri oba thirikari ya tamu yake ri ni mabatie kuvetwo afresh na niyo Fred Matiang'i Matiang'i githe mutimo we muno na turaiguire tari we urendo ari ambiririe AICT agithie githomo thirikari no njeru ya thurwo ri Jubilee heo itena ria kerĩ ri agituo minister wa interior na kinene hiyo na gituika tari super CS akinene hamuno Matiang'i hena James Masharia unu wa infrastructure miako mafarafara niguo infrastructure ni miako na transport yokui na miako kwina Joe Musheru unu wa ICT Eugene wa Marua ri daisi ni wa devolution kwina Charles Keter ni wa energy Rachel Omamo daikaraga wa waziri wa mashauri ya kigeni
Ni gwitagwo foreign affairs. Okay. Kuna Aden Mohamed. Aden Mohamed ni wariri ngwataniro ya kimabũrũri ya East Africa. Sicily Kariuki ni mai. Ni wa mawota. Okay. Najib Balala ni ugendi tourism. Na Amina Mohamed ndingĩrigwo tondũ ni wa sports na nĩnyerete mathako. Riu jaji ni arerirwo atiriri. Jaji ni arerire Attorney General tagwo munene wa watho Kariuki Kihara. Yes. Arerirwo atiriri twakuhe thikũ 30 utwire uhoro wigie andu acio in terms of gender and regional balance. No wambĩrĩirie rĩrĩ ambunge maoria andu arĩa morĩtio ciũria rĩ ati CS no racokia makoria ucio ndakinyĩtie wa gucokia ko macokeria ciũria tarĩu hakenda harerwo atirĩrĩ a number of legislators concurred with Mr. Didmus Barasa no amwona mbunge wa gĩtao Kimilili eriga kũria kĩũria after he rejected a response from Health Ministry by CAS Rashid Aman, claiming he was not the right person to respond on the matter. Akiuria kile kigima wa mweri akira gucokia ni Rashid Aman. Rashid Aman ni umwe wa CAS au Ministry of Gima wa mweri kana ateithĩrĩria a minister Mutahi wa Kagwe. Abuge magitikania na Didmus Barasa kuga atirĩrĩ it was difficult to question CAS on issues concerning their respective ministries since they could not be held to account for their decisions because their roles were not defined in the constitution. Gatiba de moe kogo mundu cio uri ariuga ri mutingihota hold account kanikota kugatiriri mutingihota ku ona ngiuga kiundu kiu kana kindu mutingimuria kiu ona ki watho tondu ona wabici yake ri ndiuyo ni gatiba ya bururi wa Kenya. Mutongoria wa aria anini bunge-ini ya bururi etagwo John Badire onake ni igite atiriri ni arona mahetia kana ni aruta mahetia itua ria kuhe acio kana go create office ya CAS which he termed unconstitutional though it was too late to remedy the situation. Atiri kugati yaguo ni gucerere gucoka thutha turi ahituku hau he mundu tago Okia Omtata no muwe Okia Omtata ndramura ni muteteri wa ihoto cia muingi marito make mothe majagia na o Okia Omtata Okaiti o ithatu triple O arauga atiriri Okia Omtata mundu ni endete cira arauga ni minister tikuga te tondu president ni twamucokirie ri ate ministers akiathina mbere kurutaira nao o macokio wabici no na mafatie gweko vetting rege magire kuria wira weru kana yani riri guka matwire atiri ne wake appointwo nda point kamau ona ngo arari ku hindi ri ngiri no nginya tumugererie ninge kigeri kingi gya gweko vetting neguo na bici orona hauri ya president Uhuru Kenyatta, deputy president William Ruto na ministers a thirikari ya Jubilee marethingira wa iregi guku Nairobi. Page 4. Okay. Page 4 Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ndeto ikonie atumia na njanjo ino turaheo na nikiuria ndona kirorio njanjo ino iretwo astrazeneca ni ndathecirwo ithecanitwo bururi uyu kuri makiria ma andu 700 niyo tumunditwo guku Kenya ona na ndi muthece na ni nite mweri riu kuma ria ndathecirwo ni thecanitwo kungi to Kenya tu na andu aria mathecetwo njanjo no thiini wa thiri ni anini muno magite na blood clot ni anini blood clot ni ki kumata gwa thakame ni andu anini no ndu cio ndu reportetwo Kenya ati kwi mundu wa mata thakame no ni kuri na uhoro wa atumia Dagitari Nelly Bosire uyu ni gynecologist dagitari wa atumia arauga mamwe ma mathina maria atumia magereire aria mathecetwo njanjo eno ri ni kahinda kao kurituha makumburu cramping and spotting ni diisio icio no magutaririe ni moyo taru wa gweta spotting ni mekumenya ni kuga atia wewe ciria ni kuga atia tondu no nginya ugikorwo wi undu weciria ndingiciriria ati agenao ikadire delayed menses gatuika kahinda kao gatina kinya hindi ria gakorwo mundu ndu mundu ni ari time yake ni hari thikũ iria mundu akorwo aithitu ni moya atumia ni moya maundu mao ati ni amenyaga atiri gwakinya mweri cigana ona ri ni njaire ukorwo na ageni mametaga ageni
visitors. How Ageni are acio they rĩu moka visitors? rĩ tumeti ageni nĩ rĩtwa rĩa caria rĩa gĩtĩo. Rĩu ageni acio moka rĩ nĩo mokaga mũthenya mũna na mathiaga mũthenya mũna. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu gũgatuĩka atĩrĩrĩ ageni ao nĩ maracere kĩhũthĩre rĩtwa ageni. Kĩhũthĩre ageni for this particular for the sake of this. Na twacoka twerwo atĩrĩrĩ kaingĩ njanjo ĩrĩ kũheanwo rĩ nĩ ũndũ wa atumia ũrĩa mombĩtwo rĩ nĩ atumia na ithuĩ tũmbĩtwo kahe ũndũ tofauti. Immune system ya atumia nĩ ĩkoragwo more active gũkĩra ya arume. Ũhoro wa mwĩrĩ wao kũrũa na mĩrimũ nĩ ũkoragwo wĩ igũrũ mũno wa atumia gũkĩra arume. Ta rĩu Njoroge wa Gĩthĩnji na nĩguo mũndũrũme angĩrwara nĩatengeragio mũno nĩ gũkĩra mũtumia. Ona ndũranindi kwĩrwo ngĩrora andũ arĩa makuĩte kũringana na mũrimũ wa COVID rĩ aingĩ nĩ arume. Ngai atũmbire tofauti na no wega. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ atumia kaingĩ maheo njanjo rĩ nĩ magĩa na side effects gũtũkĩra. Ona rĩu hau na we athecwo rĩ mwĩrĩ wake nĩ ũthingithaga no ndũtoragio ta wa mũndũrũme. Women account for 80% of all adult allergic reactions to vaccines. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 kana harĩ andũ anana harĩ 10 arĩa magĩaga na reaction kana mwĩrĩ wake ũtuĩkaga nĩ wa thingithio hanini athecwo njanjo anana makoragwo marĩ atumia. Avoid painkillers before getting vaccinated, as this could dampen your body's immune response. Wamenya nĩ ũrathiĩ gũthecwo njanjo ĩno ĩragĩthecwo ya COVID nĩ kwamba kũnyua atĩ gataga kũgirĩrĩria kũrĩo nĩ mũtwe atĩ kana kũigua nĩ ũkũigua ruo nĩ kwamba kũnyua painkiller tondũ onyua painkiller nĩ kũgiria kana nĩ gũcenjia ũrĩa vaccine ĩno ĩraruta wĩra. No vaccine ĩno ndĩratũma atĩ mũtumia akaga kuohanda andũ matikarie maheni. Ona ndĩrathũkĩra arume kwĩ andũ maugaga atĩ nĩ iranenehia kĩrĩa ndagĩtarĩ agĩtarĩirie wega mũno gwĩtwo itiraneneha. Koguo ona mũtumia athecwo rĩ ndanoe kũgĩa ihinda rĩrĩa angenda kũgĩa no nĩ kĩrĩ na side effects na nĩcio hau athecwo no hatũke atĩ kũimba hanini karuo kanini ka mũthenya ũmwe kana thikũ igĩrĩ ta kũganda ũguo. Hena tiredness kũigua ũnogereire na mwĩrĩ ndũrenda ũndũ, headaches kũrĩo nĩ mũtwe, general kĩrĩa na mild flu like symptoms ũkaigua marũngo mũtamara ũkaigua mwĩrĩ tita waku. Nĩ ndathecwo rĩ ndagĩire na mild flu like ĩyo nĩ ndagĩire ũkaigua ta wĩna homa na ndũrĩ na homa. Ĩyo ĩngĩ ndagĩire yarĩ kakĩrĩa kau hau hathecwo gũtura ũkaigua guoko gwĩ kũritũ hanini. Niĩ na ndathecwo ndaiguaga rĩrĩ ta mũndũ ũrairie akĩhũrwo na nyundo wĩ mũnogu nona nĩ rwathi wĩra wa mũjengo mũkongererwo koroga nginya thaa 3 cia ũtukũ na rũcinĩ ũrĩa mũndũ okĩra ũkaigua ndũrĩ mũrwaru no nginya gũkĩra nĩ ũraigua heka wĩra. Rĩu ndaiguaga ũguo rĩ mũgacoka kaigua mũtwe na kũu thĩinĩ hanini ti kũrĩo nĩ mũtwe no nĩ ũraigua ndũrarĩkia rethi kũigua ndũrarĩkia rethi no kĩndũ kĩu gĩgĩthiraga ũgacoka nomo. Na watumia maragĩa ageni acio weta ageni aritũ na macereirwo. Page 8 haya page 8 nĩ hodi Njoroge kũrĩ andũ mamenyaga kaũndũ na makoiga metagwo na gĩthũngũ informers na whistleblowers. Rĩu rĩ kwĩ andũ makuĩte makwĩrĩire bũrũri ũkamenya handũ hena ũici ũkamenya handũ hena ungumania ũkamenya mũndũ mũru ũgathiĩ ũkoiga arĩa wera ndika nĩo mathia nao makoiga mũndũ ũcio agatuĩka wa gwethwo ũyũ wa hua biringi nĩ ngania nĩ kama ũratwĩrire. Rĩu imagine mwathite kuga wakora mũndũ eka kĩungumania kana wĩkinaĩ mama wĩ mũndũ mũkenya ũrona ũrĩa kwagĩrĩire ũgathiĩ ũkera borithi kana ũkera mũndũ atĩrĩrĩ ng'ania rĩ nĩwe na ĩno evidence handũ athiĩ anyite mũndũ ũrĩa agathiĩ akera mũndũ ũrĩa Gĩthĩnji rĩ nĩwe ũratũheire no kwenjaga no kwenjagira no amenya rĩu we ũtũro waku ũko hatĩka-inĩ magĩkuĩte tũrakĩona nĩ gũkuĩte Erastus Chamorei ũyũ nĩ kĩekire watuĩkaga nĩ eragwo atĩrĩrĩ no arikana ndawa cionekete nyingĩ mũno ndawa cionekete nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo nĩ gwekagwo maũndũ metagwo investigative maparu anja rĩu ndawa ici nĩ cionekete nyingĩ mũno handũ gũkũ ndamũririkana
Chemoreo riu ni abatuikaga ni acimenyaga kuria ire na ndio nari link nene muno ni oragirwo David Munyanikei nake ri niwe waheanirie uhoro wa riri Goldenberg eniria akiugo bururi uraiyo bia muno hende ya Goldenberg akuire na njira ikiriga mwaka wa 2006 kwena Meshak Yebei ndakuire tene akuire 2015 na akuire ni kuririkana mwiri wake wathĩnja ngĩtũta wa ng'ondu ona gaigai ng'ondu mutilated ni gũthĩnjangwo ni gũcucangwo ũguo Yebei nĩ kĩeka tondũ arĩ rĩrĩ ari ICC witness he was an ICC witness ari muira cira-inĩ ũrĩa warĩ wa ICC ndeto ici ciarĩho tondũ ũngĩthi kaunti ya Marsabit kwĩna project ciekuo ciheagwo mbeca mũno nĩ World Bank na nĩ mamirioni ma mbeca World Bank maruta mbeca cia gwaka kaunti ĩno ya Marsabit rĩ mbia ikarĩyo embezzlement mundu mwe gwĩtwo Richard agĩkĩmenya ũhoro ũcio gwĩciria agĩgĩciheana akĩrwo nĩ mũratawe atĩrĩrĩ ta nĩtũcemanie handũ tũnyue gacai hakuhĩ na mũhaka wa Kenya na Ethiopia Moyale nĩ rwathi na kũu ndakĩra Samburu ona ndiĩ ndathi mĩena ĩyo manyua gacai Isiolo ndakĩra Isiolo manyua gacai ũguo na mũratawe magĩkĩaragia kĩkĩ ũguo tamenya mũthuri ũgwĩtwo Richard akĩinũka agĩkinya gwake nja atahĩkaga matahĩko meho moimaga mangirini moru muno kumbe nĩ kanyamũ ekereirwo kũrĩa makĩnyua cai tondũ nĩ ahuhire biringi kana nĩ anĩrĩire ũhoro wĩgiĩ ũici nĩguo famĩlĩ yake ĩrecirĩria wa mbeca iria kaunti ya Marsabit yamũkĩraga kuma World Bank reke ngwĩre kama gwĩ kĩndũ gĩtagwo Witness Protection Agency nĩ rutaga wĩra gũkũ ati gũkũ Kenya rĩ umenya nĩ heagwo nginya mbeca na ya establishirwo mwaka wa 2008 gĩtuĩka nĩ kwĩna rũhonge rwa thirikari rwa ũgĩkorwo wĩna wĩira kana nĩ ũheanĩte wĩira ona to cira manene ti macira manene ona macira makwa nyumucie kama gũkorwo te he mũndũ ũrathiĩ gũthitanga na nĩ ũraigua wĩno nĩ ũrabatara ũgitĩri aira magĩrĩire kũgitĩrwo rĩu gakora atĩ wĩra rũhonge rũtigitagĩra andũ and you have been left on your own high and dry. Whatever the reasons behind Richard's poisoning, whistleblowers in Kenya have generally found they have very few places to hide. Ukuhitha ko kamau. Wa mbere ni woraga mundu njui ndagutwara igoti na niwe ndirahuthira tondu tukire haha. Ona tukandikioraga. Wathi igoti-inĩ rĩ warekio na bodi. Koguo rĩ mundu wa guthitire no uri ukaruta wĩra no uramuona ha. No ndiramuona akiriaria niki kama ugikugiria wicirie mundu uria angikua ri cira waku no kuhutha ukimwetha umugerengera noguo niguo ngathiti yandikite ungerwa rugano rure rwatariria ri rwatwiria atiriri andu aingi mekorete thina-ini nindu wa kuruta wira no thirikari niyo yagirire kugitira aira acio aune riu andu aingi aria monaga waganu ugikeka makaria ri aingi were muzzled by coercion, intimidation and even death. Ogokerwa ndagukora igoti kana ugakirwo kiundu ndugahota guthi igoti ni kuruta wira kana ugekora ni uragirwo kana ni unyaririrwo nginya waigareke ciro cio weke atia he mundu mwandi kumugweta ritwa na ni okaga guku ni akenagia andu guka guku akari horo wa corruption agathi station ingi akari horo wa corruption agathi ingi akari horo wa corruption anjirie kumagwo thutha ni ngari ciao ngari atoe no ni intimidation akaino kare ukonaga ngari thutha waku ndirakuma thutha ugakinya gwaku ukaingira aya ngari ikahituka igaikara haria ningi ukiuma ngari ikaumania nawe ngari utaramenya wathi handu kunywa gacai ukona andu makihituka ina andu ni ngari to nginya ikona mundu no ndu turamona tondu ina atinti nginya icicio kia mbere ta ngari yaku no amenya yo tumetaga tako one man down moving on riu ajirire wele netigire kwari horo wa corruption na ndamwetete ndigamuraruke ajiri ni ndeto cio dikaria horo wa corruption netiganire augire atiriri ona rajirire atiriri ajirire ndangikwira kirindi ajiri cienda kuyo nicio tondu uguthi uge uguthi warie waji kumwo thutha ni andu utiga ciana ciaku ikire thina no gukwira kirindi taru na no kuria ri taru na tarugano rurekirwo rwa uhoro cio wa micinga ri rugano
ungikorwo wi gwati ni we murwiki ni we journalist no ikorwo wi gwati ni kogo ni mundu tucio nagi kuheo security no kuheo security no na aria mabati gukwa security ni waya orali ni ciuria ciagirie kwiyuria neno ireto witness protection agency ri ni kindu kiagirie kurorwo muno kamau muno ati ungigiurute wira ri ndiona murwanyu kwa no akurage ni konira ni aramenya kaini akiuragire afili yes yona tukionete guku ginya family ikiuragana na ni wira ni tondu maramenya wina wira tuthi page 12 wa githinji mundu wina wira na mundu othe urona tagathi gotini thirikari ni kwenda irore andu acio na njira ndikiru maheo wira maheo ugitiri neguo wakiri Fred Gatia ahana tanie page 12 ndakoragwo social media dale ginya Facebook page dale Twitter na dale Instagram tuhanaine biyo na ati hindiria free ri ati daga library agithoma mafuku exactly uria ngoragwo nihe kindu athomaga mafuku mau ma hard copy uhoro wa guthoma ati maundu online ati kana soft copy gathia guthomera ifuku riturero ati haha uhoro wa Mr Fred Gatia ni ira no rahungagwo mahuri na tukugwo mahuri tondu kugwo mahuri ni interrogation interview ni kuhungwo no rahungagwo nigetha agikiorio oneke wagiriri kana uigiririki wake wa kwenda gugatuika ke Chief Justice nyarori ciuria nyingi muno no kire yuririe muno ri remember he was the presidential lawyer yani niwe warugamirie president Uhuru Kenyatta githurano kiria kia 2013 na kia 2017 ugakirwa atiriri Gatia wakiri wega tu ando rumetanaga learned friend no ruto ni senior counsel ri makiri mamuraga na gitio kinene muno atuika senior counsel mundu muhegitio ni amuite acio oigo mundu ni senior counsel haya riu ri senior counsel tatwiri atiriri tondu ni warugamirire president ri waya gukorwo ni mwatumire ndugu undu ati we ungigatuika mucirania munene ri president agakuhuragira thimu akwira atiriri hau pokanyangia araiga asha urata witu na Uhuru ri ni ndarugamirire Uhuru o toria igirugamirira mundu ungi mu Kenya ugikorwo gifatara kurugamirirwo igoti-ini no hatiari no rata na ko hari urata ri thaici igire CS igirugamirire parastato igirugamirire kuna hatiari no rata koguo tutikamutwire cira na gukorwo ati ni ateteagira president kamurigo kauga president ri ndire nako ndigakuite ngiuka niguo araigire ni nderoreire interview yo ndarigagwo riu no fati kuria ria ngiciuria ni Gatia ogiro kuria ciuria kana magiro ko makimuria ciuria ni hoyaga Ngai ahe mundu kire na uge muingi muno o hinda riothe ri ni hoyaga Ngai ahe uge no ndirathomire maundu maingi muno megie horo wa gucokia ciuria no horo wa gwika atiriri ku reason na ine kama ungeheo situation ri taruirwo nyamu ino haha ungi yani kiuria kia hau ri ungicokia atia no Gatia ni muge muthuri uyu ri na raugire we ti political project of any person kio nikio kirari kinene muno na nikio andu aingi a Kenya maretereire uria egucokia ni kuri angi matigarite ta William Ouko president wa igoti ria Court of Appeal na angiri aria makarikia Friday othe 10 ri ni mego ando ni mamaroretera maitho mao ona Kenya mena riri mena mundu maraiga no ni sawa sti sawa Gatia roigire aingira wabici iyo thiko igana rimwe cia mbere iyo ni mieri 3 ni mukona ugaruruku ni mukaigwa kwena mundu woya wabici iyo acoka rauga atiriri ekwaraniria na andu othe ahonge ciothe cia thirikari hatari kwamba kuneana conditions ni aingira ni ekwaria no thirikari kwa maita matatu 3 arms of government ni kuri igoti magoti kana ocirithania niyo judiciary ni kuri bunge niyo legislature na ni kuri wathani niyo executive riu Gatia roiga atuika ri riu ndaukia judiciary ni ekwaraniria na yangi hatari go put conditions na no ithu twiragwo igandikia mohoro ni the fourth estate wakeheria ya mbere ya keri ya gatatu ingi ni Winston Churchill watwitire uguo fourth estate ari prime minister wa Ngeretha hindi ya bara second world war ndatho mohoro wake muno Winston Churchill etagwo Sir Winston Churchill uigwa mundu ina sana kideta knighthood henagwo ni queen ni queen ndio ndogeheo ni mundu ungi riu ri wada kuga atia
oigatiriri gatia he undu aiga wagatia okirikiri gatia arauga atuika chief justice no eru ukoe munene wa kiria ri ekwaraniria na yangi yothe atekuga atiriri nigetha tuonane ri nigetha twarie ri no nginya wambe wikio without any condition niguo aroiga reka tumendithirie uhotani tumendithirie ugima wa mwiri tumendithirie uruti mwega wa wira tondu maraingira wabici cia muingi gutungatira muingi kana tigwa wa niguo uri ukaheo wira ri na raugire macira ma criminal mathirage na mieri igana 6 nonire cira wa kuria America uria watengera uyu wa Jambe gwetwa Chauvin muthigari etwa Chauvin uria woragire George Floyd haya riu ri ara jury iraigire he's guilty second degree murder na third na manslaughter aratuereirwo ke ru after sentencing neguka no jury ekuga we guilty wena mahitia ni kuona kana ni kuria ndo ti judge umutuaga ni jury ikaraga kana ni majaji maige sentence no gamieri kana die ne thiko cigana cikaraga ko ni uhoro ma matho ma America ri jury oge matu ari mundu ikaraga kaida kaigana te jury ru ni majaji marege metago jury the jury has passed a verdict kariho haumire jury ncheke jury digociria na jury yo ndugathake nayo no nginyagia maria ritwa atiriri mutigukoma mutatuhete verdict nike verdict ni itua muona atia umwangirega no nginya mucokanire nyuothe nginya ona mucire muke mwikiongo giki kimwe maraigire muthigari ucio muthungu niguo ni oragire ki mundu uria muiro gwitwo Floyd na njuraga nicio ni koragwo kuo muno America acia andu na andu ni kuri haro cia ni kuri muthutukanio wa iruka na muthutukanio wa rangi riu ri kwanyu ni muri maga mbembe no ti muno ni turia twariri Bebe tubigona tagwitu kiambu tuingire na tiguothe taiga tuinge ni tururimi kwaja haria nyi nyimite ni karurimi rikugo no handire bebe na katagati thecererie mboco inyune kugura muguraga bebe bebe ni tuguraga tondu cia githirari ni sikinyagia kimera giki kingi na njira nguhi no rio handaga bebe ugacoka ugeterera kimera kingi ugaciga ikumbi ukathutha tumi ugatwara githei kana ingi ukahagira githeri ici ri ni citikinyagia kimera kingi ona mucire ya mitungo ona mugeia ngara ni ciathira kuringana uria haigana kari ka ikinya ni karurimi reke njuge ni karurimi migunda ya thire ko yanyu kiambu baba gukadai na mugunda munene nakire na atumia 3 rukugo no akena ombudu akigairwo kena ni gwari ageme migunda mwagiri ate migunda ndikwenda kuga tondu ndiakiri kuo na gukakuire 1975 nona ndiakiri muciare who is to blame ni economic hardships ni mathina tondu radio kwario mathina tondu nyonaga kiambu ongeita mai uguo na kirai mathia kwene ri niguo yu tuteithagio ni urimi wa iria makire kuria githunguri riu ri he kundu njoroge mbembe ihandagwo na macini irimagwo na ki na macini ni uriona itinga ria kurima by the way sorry ndirionete itinga kuria karau no mutire matinga maci ndiriki ninyerete urimi kuria gwitu ri ona ri kuigwoha itinga ritari kiganira ringi kamwe no rikiritwo kinyamo iki kia thutha gia kurima gitai kigarura guthie kwene riu ndiki twirora Rift Valley ri retago Eldoret dika ni muiriria muriaga ciumaga Rift Valley ni mumenyaga uguo Rift Valley irio nyige ciuma Rift Valley etagwo na Nyandarua nona Nyandarua na Rift Valley kuni kwa irio ciuma food basket Nyandarua no kaega gutugweta basket nikio riri ni ikumbi ria bururi nikuo irio cianyu ciumaga ungithi kundu ta Kitale na Ngai rathima andu akitale muno bebe ici mutu uyu ngimeno muri aguku iumaga ku koja maraje takafagara mbebe ori yuma mwena ucio andu ayo rona haha ri ni arimi ya bebe njoroge cia gethwo ri cia gethwo ni coka igathandurwo ni ithanduragwo na machini ni urona machini yo hindi ndakonire ni na interest good no wega ukona interest tondu ni maundu maya mutikona mukuri kama shirika gwa guthandura ri gokaga nginya mugunda agithandura akiheria mucakwe na mbembe micako yo ri ni huthikaga ta ngo micako no mihuthira ngo mbembe nacio ri ni cianikagwo
ciume yes riu niguo rona haha kule Eldoret makanika bebe ikoma macikira makunia no ti akenu niki tondu wa kwaga fertilizer subsidy. Lack of fertilizer subsidy could push maize production costs to 3,200 shillings per 90 kg bag this year. No tare wambia tare riri kiria bebe maragurirwo kana thogora wa bebe ri uraima 2,200 ni ndu wa bebe ri Uganda na Tanzania riu bebe no igwera ima 2,200 gonia ya kilo 90 igacoka arimite wega kuringana ule thogora wa production hana arahuthira bia cigana wajira thogora wa ku produce gonia we mwe guka ki 3,200 na arendia 2,200 koguo ni hathara yes ndu wa cost of production guthi iguru onda nyitaru haria thina ori ni hathara riu ni maragikaya magakiuria ni ati arafu ri turagira bebe kuma Tanzania na Uganda niki na atoya marauga mena bebe makumbi mena bebe mucie no ni turagira bebe Tanzania na Uganda he bebe iracokithirio haha muhaka-ini wa cia Tanzania na Kenya kuri atumia kuri andu ahuri biacara makoragwo mebangite atiri kamau mathia makagura bebe kuria Tanzania wambere gituika cina aflatoxin gicoka gituika ona itire itigwitikirio kuingira guku ginya mahitukia maundu macio nigetha bebe citu cigie nigetha arimi itumagie na riri na gwa kwendia exactly no ni ndiuragia atiriri thina wa import na export wambe thikiriria ndaicokire ngirwa atiriri guku Eastern Central Africa ri gwi kindu gitagwo komesa komesa ni tikiriti mundu guthi kwendia kindu kuria guthi kwendia ona ithie bebe citu tikiriti guthi kwendia Tanzania no bebe itu no ithie ihone thogora mwega Tanzania kuringana ule cost of production itu igoro ona ni hathara aiko gukwira ima ithatu na kindu ri yathi Tanzania kumati yathi Uganda guthi kuma bia cigana dika ni Kenya ni ta America kuri mabũrũri macio but ithuiri what is that tweragwo niki uti wa mgongo wa uchumi wetu niki ni kilimo ruri niki thirikari itakiri yagikirira urimi in terms ya ginya besha na subsidy ni horo wa riri thirikari no yote ku bargain fertilizer kuria yumaga kana na ithondekere guku fertilizer igikinya guku ri thirikari igetira andu akuhe arimi aya handu ha kumarituheria reke tuge fertilizer no twamigira na 3,000 tukumenderia nemwe na 5 nigetha mahote kuhanda na mahote kwendia tondu na media no tukamarenga kagoti kanini thirikari no njoroga ni kuri thirikari ithirwe ni kuri state na ni kuri government riwa docio policies cia thirikari ungiuria ungithia JKUAT ona tiga JKUAT ona ndurabatara guthi JKUAT kamau urathi ukore murimi genuine murimi uthio muri atiriri niki kiratuma bebe no ikinyie 3,200 kuhanda niki naki urahuthira niki naki uraga that is a good starting point ucoke gukinya haria rugongo wiyuririe twita thirikari nigetha murimi yo ahote kushindana na bebe ya 2,000 ima Tanzania ri what do we need to do he maundu mangika thirikari no ihote no mundu wa Kenya ndangihota. Thank you tugicokereria tukumuramura gatheti ya Daily Nation Uhuru corners Ruto of UDA na ni mwikuigua horo wa political gangs Thank you muno ndingi ni mara ndona makendika time mundu gwitu irungu wa koge mburu wa ndugire Serafina Kenya Njui na andu angi maratwirorera maraiga atiri ni mareroririo na oguo wanjiroreroreire interview ya SC kana senior council gatia na o maronire ni ahota guco ati maronire ugi muingi muno uguo nigo maronire muno muthuri ucio ni mugi ni arahota gucira ni ona ndariga gori gatia tu abati kuria ciuria no gakiuga tondu ni wira kiriari na gatia Freddy gatia ni arahota ku ni no nyenderiri uguo kuroragio ciuria kono gutiga ni gutangiotekeka ni undu wa mawira ni undu wa infrastructure na kiri ona abunge na senators kana governors makoragio ciuria uguo akirinyu mufatie gwika uguo mutana mathura no handu meko ikokinganga-ini atiriri tukamuria atiriri tukoria governor atiriri tondu nenda gutuika governor wa Kiambu kana governor wa Nyeri kana wa Murang'a ri tatwire atiriri muthenya wake ti toguo ri mukaga mari aingi magacindana ni nyu mufatie gwika uguo muingi wa kuu
muge atiriri guku ni Nairobi tutanathurana ri Dennis Waweru kahaha Sonko kahaha Waititu ni ukahaha ng'ani ukahaha mukamorio mundu ciuria ucio ni ranyu muingi mutagikaga uguo tondu ndio muroria ciuria ri nitwanjagia kuona uhuthu na uritu wa mundu na tukona mundu riri kana aramenya kiria arenda nigetha ndukae kuruta kiria nguo ndaruku wikira ikonia ona gia president ukwenda uguo ona president ni magetwo uguo moke morio ciuria riri ti media morio ni ruhonge taru rwa thirikari rwa committee commission nene. That is unconstitutional. Haya Uhuru Konas Ruto of UDA nditokora twatariria nikikiraria kingi kuria kiama-ini kia Jubilee kiama kia Jubilee kirekire uguo kiraigire atiriri kiama kiria maiguanire nakio na makiandika agreement ya githurano gya 2017 getagwo PDR ri ni maiguanire ore mekurutania wira kiama hiki gya PDR ri kirathie kireo thugunda weru kiratuika uda uda ri na eroka na maundu Jubilee raiga matingitwarana na muoroto wake wayo no ria maiguanire na PDR makiona na PDR ri mwanite na mena mundu mabangite magwika na hame kana megwika me hamwe no oya moka megarura matika kiama kieru ri kiama iki kirero kieru kia udari ati maundu maria kirarugamira kana kiratongorio ni muri matiratwarana na mutaratara wa kiama giake kia Jubilee ru Jubilee randikire marua ira marauga atia iraiga atire ithuĩ tweherania na andu aya uda no kira tugwika ri kana ithu kuringana na mendekithia maitu ri mundu othe wina tigiti witu wa kiama kia Jubilee kana ni mubunge kana ni senator kana ni ki no ni undu wa kugerera kiama kia Jubilee ri ndegutunywo giturwa giake no ithu tutire ki tutire thiriti na aria tutioi uda na njira nguhi nigetha mundu uguo niguo rugano rurwekete atia ruhana reke turugame riri uhoro wa political guns ni cokete page 6 ateti Njoroge ateti aya itu ni majete ucokaniriria ikundi ciao nigetha hi mundu endia guoya na kuhura ari angi na maundu ta macio thini wa bururi wa Kenya guku Nairobi ni ikundi cikoragwo ithondeketwo mugaru na watho na ti ikundi koragwo na muoroto mwega acha ni kwendia guoya na kuhura andu Nairobi niyo tororoketie page 6 koguo gikonde Nairobi ri nyende gikundi gia guthi kwendia guoya ri guthie ku uguthie CBD guku Nairobi ya gatagati ni ugukora andu metagwo Yes We Can ni ugukora Kenya Youth Alliance na Kamjesh Kamjesh dana meigua ugithie Kibira ni ugukora Taliban Taliban wa mamenya makoragwo na materu kuria Afghanistan ni ugukora Kamukoji Pressure Group ni ugukora Yes We Can oringi Al Safia Nubians Kibera Battalion J10 na Siafu heri meta thuraku meta Siafu ndeti thuraku ruwe muteti ukikona ureka atiri ugathi tikundi njega koguo umenye ni watho rauna haya ungithie Isili ni ugukora kiho gitagwo super power Isili ni mewega acha ni dia ndathi Isili by Isili na ndogothi konene nona habangai-ini borithi nona habangai-ini thukuru ya bangai-ini ya borithi ohituke ogwo straight ohituke Pangani school ruwe tuka Pangani school ku no Isili mwena uyu wa right ruku gwothe thi nginya na haria kiandari utana kinya Mathare ri ku ni Isili ni nginyete riri haha hetagwo Mpambe Mpambe harutothi ya kuria mucere irio cia thweri ndawona ni na kuko ngedi ndatonya tondu njigua guoya muno ndi kundu kuu andu agi kuigua guoya bururi wa Kenya ni kwagire uko mugitire kama ureke ngwire kimwe gya tumi ure ngo igoti thirikari turarikanirira borithi ni what is police ni go protect life and property waku na property kayole ni ukwe kayole kuri arata itu maikaraga kayole twerirwo gwitagwo kayole itwerirwo atia oyole he undu estate ci classify agwo pero turamacambia kongoreka atiri turigania thini muno te gwithina no he uri estate cietagwo tariu kayole na Ruda Lavington na Kirere cio ndugicito undu umwe Njoroge he uri kayole ni gatheti yoigire kayole ri ni gukora andu metagwo Gaza tariu ni low income on a low income na ngenda kwirwo ngo ndikaiga ni gatheti yoigire low income estate Gaza usiku sako ndikuri Gaza gikundi kia Gaza ri ndana kimurikitwo muno mohoro-ini gitagwo Gaza na jigwa ntu mwana tunini usiku sako Siafu na Kamjesh kundi kundu gugwitwo Kayole ungithie mwikire mwikiti haraihu mwikini ha wai tuka hama ina maguru hi wai tuka ha
Kasarani waitwa Kasarani na hau uguo na mweki matiagaga mai mweki gwe gikundi getagwo siafu ni acoka uri uguo siafu twamiona kibira twacoka twamiona twamiona kibira twamiona kayore twamiona mweki kwi Taliban yacoka ringi ikuria kibira na mweki na koguo kamjeshi na Taliban na siafu ni ciroreka cie nyingi na kamjeshi ungithika wa west ri ai gwe kamjeshi na superpower ni yacoka ringi na nitukumionete kundu gwitagwo Isili Makadara iko Makadara Jogoo Road aya kuniko Makadara Jogoo Road Makadara Hamza Hema hewe Jogoo Road uguo tarakinya haria riri tarakinya haria njira ya kuingira kundu gwitagwo Buru hefara ugereire Jogoo Road Buru Makadara no ugerere yo Buruburu ni pati ya Makadara asha ndiko hituka wahituka Hamza Makadara ri Jogoo Road the first entrance ri mubuge wa Makadara ri narugamire ginya Buruburu ndishua tondu no rira twageririe kuria ginya mubuge ore wirika kurehe ha amutire MCA hewe wirika kurehe agitira atirika famugetirwo Dadora handu ha gwitwo Embakasi South anga East anga K yes alafu juragia no ginya kundu gwitwo Embakasi yothe etagwo Embakasi cicikota ithathatu urigaga riu central north south east west neriko kai kuma utangete utawara kungi mihango haya ni waigua Kawangware kwina anake acio maretwo Congo Boys Kawangware hago metagwo Congo Boys na tiana kega na kuri angi metagwo siafu ni ndona niyo maringi kundu kuingi iyo siafu tutware Mombasa kwina Geta kwina wakali kwanza huko ni Kisauni kwina Congo by force kwina Bad Squad kwina 88 battalion kwina Funga File na kwina Nyali wakali kwanza wakali wao na 88 ni radhi gicokagira ugithie Likoni ri kwina Gaza wajukuu wa bibi tucukuru twa cucu no menye no menye kuria South Africa kuria gicwa-ini ri bibi ni cucu ti mutumia rugithi kuria kostiuge uni bibi yangu urauga ni nyanya yangu kuria wagire kwa mke wangu kwa tofauti ya mke na bibi bibi ni cucu haya kogwo ru nigwa tucukuru twa cucu turetwo wajukuu wa bibi haya ndona angi maretwo Watalia na tukitondwo Pio kawahituka Kapeguria 6 haya kuna na Born to Kill acio ni mathuka na Akili za usiku na Young Thugs meciragio tuku Akili za usiku Mombasa anga ni guthukite tondu riri ugithi Kizingo etwo ku wakali kwanza ugithi Baraki wakali kwanza Jomvu kwina 64 gang majengo kwina Waiyo Bundesliga ni Bundesliga niki ni mufira ni ligi ya kuria Germany Bafana ni ukirigwo niki ni timu ya mufira ya South Africa arume tondu ya timu etwo Banyana ru Bafana ni arume majengo ni gukirigwo rwimbo ru majengo siendi tena majengo siendi tena nikekirwo majengo siendi tena kuna ndikuongerera ndirarumenya ndiruwega muno no iguaga riri rwimbo rurendetwo muno ni baba ina Odinga Jacom rwimbo ni arwendete muno Shimanzi kuna wakali kwanza Chagamwe ni jeho wega muno kwina Spanish Sparta na Vietnam kuna Vietnam kuna ikundi kiretwo Vietnam ni mio iwe ori hana Vietnam ndikero agira nyamu icio irumagira ufuru wa Vietnam timono umenya ginya ni maimire ginya capital city na meheria hara Saigon mayo kana ukurugongo to tai something yani Vietnam na chuda na titudo desirega tudor gero hapana huko ni chuda kuna wakali kwanza na kwenda hetagwo Buxton kuna ko ru Buxton twere ne amekuo kuna Young Tax ti andwega kuna Temeke Crazy Boys Homeboys na Young Mula ni wigwa niki na ritwa ria slang Grand Mula Mula ni besha na ritwa ya Mula anake igiomokaga gwitua timoya gatakataka ati ne andu akurogota garbage no maigetwo ni ateti na andu a biashara you see there are clear patterns of ethnic settlement maroneka maria ruriri rumwe tukora ngoroni wakali kwanza ri ni kafire no wakora aya ni kafire no they are easier for political organization tondu nigwa ni wekora we mu utaru ni tuge for example ni guko Nairobi ndi mugikuyu gucaria
gakundi karakoneka aingĩ nĩkĩ nĩ agĩkũyũ koguo nĩkĩo rekwa atĩrĩrĩ it is easier for political organization na no thimũ tu mũndũ amahũragĩra kesho tuko na kazi ona ni umwe wao ona ni umwe wao kuhurira ni coordinator wao kana kiria ukoria urera jeshi andũ aigana etagwo network ni ndi network yo no ti anake aya no ndi network ati no mobilize andũ 10,000 njoroge na muthenya umwe haraka na moimire we muteti no fatu corona an MCA and a city member of parliament who can't be named for legal reasons so nikugaje kama u ati he mundu MCA no ngene mubunge no matikogwetwo nundu itumi cia kiwatho are believed to be funding Gaza's activity in exchange for political protection come 2022 ya nio marahe Gaza bia nigetha imagitire kiuteti ithurano cia 2022 ikundi ici nyingi ciacio cirutaga wira wa matatu extortionism Manyo kanyamu ni matatu kugania takataka no kaingĩ he kĩndũ kĩmwe ndĩrenda kĩrorwo he handũ herwo atirĩrĩ where populations are marginalized and poor kundu kule kuoneka ta gutiganĩirio na gwĩthĩna mũingĩ they are more vulnerable to bribery and intimidation nĩguo tũrĩkie na ngathĩti kaingĩ acio ikundi icio kũingĩ kũrĩa cikoragwo nĩ kũndũ thirikari ĩremetwo nĩ gũkinyia motungata mayo page 14 turekie nigetha tuta mheshimiwa yes page 14 joroga wa githĩnji ni andũ aitũ anene aitũ erĩ nĩ metĩtwo kũrĩa Kiambu Road kwa Kiambu Road ni hadisi ya ndona page 14 munene umwe witũ gwĩtwo Joageo ni editorial director witũ so no tũrũgamĩrĩire rĩrĩ maũndũ mothe maumemerekia kana maũndũ mothe content ĩrĩa ya TV ni editorial editorial ni weheretie production nigetha mũndũ anyite mohoro na nginya na maũndũ maitũ ni part of editorial ni munene witũ Joageo na Linus Kaikai niwe munene wa rĩrĩ ni director wa mibango na maũndũ merũ no maũthundũri nona tarũ media ni kwanjĩrĩria kĩndũ kĩerũ gĩa kuhota kukarania na ũrĩa tumitaga rĩrĩ ũrĩa landscape ya communication ihana niwe nĩguo na no ndĩmorie metĩkĩre ndĩma a company as a show of solidarity with my bosses Joageo na Linus Kaikai meritwo meke ati umuthi mathie harĩa mathie kũrĩa kwa DCI nĩ ũndũ wa rũgano rũrĩa gwĩkwo nĩ Citizen na rũgano rutumurite maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa rũhonge rwa borithi rwekirwo nĩ Purity Mwambia rĩu maritwo mathie harĩa ha DCI matherie maũndũ matiganĩte no ti gũbocwo makauge sources tondũ mwandĩki wa mohoro ndũkoragwo we compelled to give sources unless hena gĩtũmi kĩiganu nĩguo yes rĩu megũgĩthiĩ kũrĩa kwa bwana George Kinoti na nĩararitie na andĩki a mohoro ira na raiga atĩrĩrĩ bathito mũcingore wonekire na pistol na mabĩngo maurĩ ti mama abitha borithi nĩguo araigire haha ũguo Njoroge no tuge ũndũ anene aitũ metwo kũrĩ no gũtwaragia haha no warie kaũndũ gaikia munene waku thĩna-inĩ na nikio rĩrĩ na nikio njĩra mũndũ atĩrĩrĩ kana ngaugo haha wĩra wa media nĩ mũritũ na wĩra wa media nĩ mũkwenda mũkoragwo na mũndũ nĩ athomeire wĩra wa ũmemerekia agathoma kĩndũ gĩtagwo media law and ethics otorĩa ũngĩthiĩ thibitarĩ uge atĩrĩrĩ ũyũ tondũ atũraga haha rĩ nĩwe gũgũthĩnja no wĩtĩkĩre ũngĩgwa ti mũthomo ũngĩgwa ndagĩtarĩ ũgũthĩnja nĩkĩ kĩratũma wĩtĩkĩre kũmemerekerio nĩ mũndũ ũtathiĩte thukuru gũthomera ũmemerekia no ti mahitia mekĩtwo atĩ nĩ rũgano rũu hatirĩ mahitia marendwo mathi magatarĩrie tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ na no wega kũgweta and it is good naguo ngathĩti yandĩkĩte kinyia ndeto icio hau nĩ ũndũ wa showcos niĩ reke ngwĩre he mwarimũ athomithirie wega mũno wĩtagwo thaisi akoragwo public editor Dr. Peter Kimani tũrĩ nake gũkũ ndĩrarĩkia kũrĩa ndathomagĩra mbere na warutaga wĩra nĩ athomithirie kĩndũ tagwo media law and ethics akĩnjĩra atĩrĩrĩ Kamau wĩra mũnene wa journalist ti gũtua cira ti kwĩra mũndũ atĩ gĩkĩ thimũ ĩno nĩyo njega ngathĩti ĩno nĩyo njega nĩ gũkwĩra ĩno ngathĩti ya igũũ ĩno ngathĩti ya igũũ mũteti ũyũ aigũũ mũteti ũyũ aigũũ wĩtuĩre cira mwĩroreri rĩ ti mũkĩgu nĩ kũmenya ng'ania rĩ niĩ hakiri ciakwa cienda ng'ania na kwendwo ndũngĩbocia andũ gũkwenda ndũngĩbocia andũ gũka mwena waku but if you tell them as it is nĩ megũgwĩtĩĩa na nĩ megũkũhe gĩtĩo noguo nĩguo wĩra itũ twĩta journalism we are an arbiter yani on a TV arbiter actually we are a conveyor ithuĩ twĩkwĩra Uhuru aigire ũũ Ruto aigire ũũ Dennis aigire ũũ
KJ yaugirio mundu ungi ndu aikaria kuria urenda gitiri tugacoka tukameta andu acio tukamoria ciuria ciuria iria citumagwo ni mwiroreri kana athikiriria ndio tukazie very good twariki uguo ni thia bypass othi yako ni njikurukaga hari haitu Kiambu ngakirorera maundu okahora ndihingirite o handu ngakirorera ona mweri uri njani wiroragirwo haria wauga ati ni karurime no ageithio ni kinyua wa iratu ageithio ni Joel Musheba ageithio ni mwalimu Jagon njatarire mheshimiwa nigetha ndimunyite ogeni ndimutige nake haya no ageithio ni Kamiri wa St Mary's na no acoka wageithio ni mundu haha ndona aranjireta gwa Triton Kimani wa Mukami kuma kundu gwitagwo Gatito Gatondo South ndageithika muno akoragwo kuria Kampala Kampala reke ngwire kaundu kegi uhoro wa Toni Kimani wa Mukami kuma Gatito arega geithirio Mr Kamau muno ni shabiki witu kuma ni athirio Uganda no wageithio ni riri wa gicungumwa ugo kuratuika ni arenda gituro kia muguga niguo na Jubilee mwari wa gicungumwa ni mundu mwega ni arandumeire posta icio we mwenyewe aranyandikira message we mwenyewe koguo haha no ndimukuoti ati ari umwe wari marahuranira gituro gike kia wodi ya muguga wa gicungumwa ni mundu ngumenya ni muteteri wa andu muno mundu uri ucamba ni mutumia ukuririkana ni ahuritwo he mundu amuhurite ruhi kana macongoiranire mundu munene na wa gicungumwa ni umwe wa andu ari ya hakinya ni kuria ciuria cia gutungatira muingiri no njuge ebere no ageithio ni Governor JM atari kumukira campaign wa gicungumwa na ni mugogoyo kwoguo mungikijikira mundu mwa gogoyo Kiambu no ngikene haya no ageithio ni mundu gwitwo Governor JM akorwo kundu gwitwo Gakanga sub location ne Darasha location na gatheti ni ciathie wega mundu ngira njira haha hetagwo Grace Beatrice aranjire kuria na nyuki geithika muno mundu ngira aranjira Blessed Achiever Peter aranjira etereire Jane Kiruthiwe etereire Jane Kiruthi ta Blessed Achiever Peter na mundu gwitwa Mosjuguna ndakuona we araiga atiriri watching from Dogiri Makutano County na Kuru County rugweterire nigetha mheshimiwa kiambe gikinya nigetha ndimunyitio ogeni mheshimiwa kuhana atia kwega muno ndagwita mheshimiwa tondu once amheshimiwa always amheshimiwa jigwa aritoritie heraga is for life ni for urugo turaita kwa mheshimiwa maisha makumothe kuhana atia ni kwega muno ira ndiragira news cia Citizen na ndio na ruganoi ndigwa ati kwina report igire cia BBI ati imwe ikuria gwa kana he report imwe ino tiganwe bunge-ini ya bururi na hena report ingi ino tiganwe bunge-ini ya Senate uhoro cio watahi gutiria mubango wa BBI maundu mau ni mo matumajuke twariririe na ndigwiciria ucio ni uhoro wa ma na ona ndigwiciria nituguikara muno tutamenyete ma thiini wa wiki ino joint committee no turari na committee igiri ya Senate na National Assembly ni igukorwo ikipresent report yao no ningi tungirora muno thini wa katiba ndigwicia hena requirement ati no magathuko twina committee report tondu magirire o gukorwo wira wao no ni procedure ni kuhitukia nyamu iyo mate kucenjia onaki no gukora twika atiriri ndiri na mathina ya bata muno tikira gethini kina bata matikiagire gucenjia tondu ithio kira twina bata nakio ri ni bill itself report report no maugire ati tari procedure ire yaromirirwo in future yagire gukorwo no imawoni ma future no thini wa maundu mara bill no matingicenjia tondu ino ni bill ya mwananchi yajagiria na muraia na irigagia na Wanjiko ugukora twika ati ningiri imwe ria yatwarirwo kwi matwarirwo bill ria yari imwe na ange matiatwarirwo ate kwi county 13 cia twarirwo ria yo na ange magitwarirwo ria tariyo ni uhoro cio naguo ni muigwete uhoro cio naguo ni tukwaria na ni uhoro wa bata muno na ndigwiciria wina ma no gutikiaga tumhetie hiana ndea tukrariko era siara ndea na utagikorwo ti original spirit na bata wa bill disejetio na hanini the general view
nä atä tå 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 nini twa gå cenjia commerce full stop clerical ucio ti horo munene ona 2010 no yacenjirio uguo ti undu mugeni na ti undu wa kumakia andu. Asante sana. Ucio ni mubunge wa tene wa kuria Dagoretti South uria wi kamiti-ini iria iraramata uhoro cio wa BBI National Steering Committee na nimekuwa makene na kama wakangetha maundu maige horo wa utongoria uteti undu mwe na maundu macio megie riboti yo ya BBI ni thaa ria thaa igiri gucoka na mundu gwitwo Jane Kiruthi na kiaria wa Ndiga twaririe maundu megie horo wa ndugu cia wendo kuri andu ethi aria mararikirie thukuru na ndugu cia wendo imwe cia andu agima iracungiririo horo wa njuragano thutha wa kahinda kana thutha wa muheshimiwa Dennis na mundu gwitwo kama wakangetha marikia uteti negwa joro twana dino nyenda ukroka undu kanini tuka Dagoretti South ni uko ni we Dagoretti South no ti kumwe na kumwe na gutire kindu kiuraga kou ginya ruhia ni besha ginya ruwa ni besha ginya kila kindu ni besha Dagoretti South ri ni kuo wiguaga milioni 80 ihothagwo na ithaa rimwe 80 million yes in an hour okay nili ndwara ku